Tulia nyingi muno iroka Saimo wa CJPC ne ya Catholic arajera kore westino eraitwo Kiamubi emoda modu otherwise adosho matira rutaira mwega wera ndi mwega fiu isi no njeraga andu mageterera nginya wira urike tondu kimodi gyo kireiyo na kiambitie na kuria rugongo na rukoguo kore westio turabeta tuka make sure ati come spread turahiria na kia wira akuwira haya nego ukahoke grade igere iguru nigetha igananie ne mundu wega by the way uko hanarami uko hanarami better mone kana complain yo farafara yawe githondekwo after 1 week bahuragira thimu go congratulate kugure metere kurike mekuona ne guthie wega na fara tondu ndithondeka una muthenyo umwe right ni ndona undu ucio magoka magaita maramu ukaningi muthenya ikaharaganio igokeka modo yani tiwira ongerutwa ati wothe na muthenyo umwe no rike ya contractor ya thondeka fara ucio iyo ni mundu thondeketa fara nyingi tagwo Kamau Kamau contractor ni mundu ni Kamau ta akijira ngugeithie ndagitheka Kamau contractor yes akirute wira mwega urikirire na Saimo wa CJPC no akigwa kamodi kajetie na kurega ukakamodete na ni gukwagera na kungikaga ukanjira kana shuya yu nego kwagira thenge ikonya ndungu wa kanje kia bururu Komothai aria makahoto hidi ya nomination cia UDA 2022 ni magathamira cia mainge acio nio magathie independent ndegwenda menye luge litare gutiri na mweke okorwo independent ko independent kuma kiambiriria tondu ihinda ria riheanitwo gutikahota guthamika kuguo ne kuone okwenda interest arenda kwamba kugeria UDA acokia the independent amenye kwenda uko independent wa bietene yatirire kahe fara kuma Kiambu hai gothie Kisti yani aya fara ujijira na Kiambu hai he fara ithegereta hu kaimira thathi-ini kaimira Kisti to ne arami ni amaram no ni amaram aya ne mundu hahororia farafara yo nayo wayo atia ndie ndeciria he farafara ni yathondekirwo yakirwo maram free street joru igaya nitaka very funny ndio Kiambu hai Kiambu township ward udumo funny ndete Kiambu hai the polling station ya Kiambu township ward no wajiraga foka faraka uwe ukakinya thathi-ini keria vai duka kinya thathi-ini keria vai gakira Kisti ni gacoka gwakwa gacoka Kiambu okay aya irogo wako ne atugethia rucine aroria ni hasoro riku uthiaga na ndege ubukaga na ndege na mirau tondu mutongoria wa hasora tuonaga wa mirau na helicopter ni muthini uriku Kenya we ndege muthiri uria wendaga riri ni mundu uria witikitie ati rucio rukagera gukira umuthi na ni mundu uria witikitie ati no ime ngari yo athia nayo agure eje na nginya muthi akagura ndege ko haso ni kuga atiriri ndabitie haria thi jambato na ko haso ni kuga atiriri atio nawe ungitikia no kinya hau hasula ni ki hasula ni mundu othe ugiginyanaga nigetha thikinya mundu utari kindu mundu ugiginyanaga nigetha uthikinya ruri tondu kurikana kindu niki no tora tuga atiriri uhoro wa ciana cia ndigwa nguhe for example nituiguagira tha muno ciana cia ndigwa nitugo ndu matiguagira ciana cia ndigwa na makoigwa ciana cia ndigwa ni kwenda guteithio ndu nginya ciana cia ndigwa kana ciana cia ndigwa no anyita na andu angeto ngumu no ciana cia ndigwa guku koguo ciugo ciana kiugo kia mwana wa ndigwa kia gwetwo nikiri variants nene ndikugu hasla no igwetwo na ni variants nene ndikugu no korwo hasla ha iguru no ngihasla ha ki no mutongoria wa no the belief system bili o mutongoria haha we ni hasla ni akiri hasla mutongoria wa hasla mundu uragiika ono uragiginya no muthenya agatuika president akiri no ndu mbere yake arenda ukanatuika na kiamwira atiriri oguo muro na giginya na ngatuika kindu ta president niguo ndakura na wegiginya na kuma haha ni uguka wambatite tuthie tuogane that is a hustling concept yani ona kenda kinyete ona hata ukana korwo riri arigie atuika president arigie president no akagiginya hi gutuika mutongoria fulani deini wathi so mutorire ni korwo ati rucio he undu tanyaga na ni ugiginyanaga nigetha ukinyire haya hamurauga fiu ikonya no uge ati gutire corruption oriria ma fiu ni toy uhoro wa ma wa ateti dinaiga gutire corruption zero tolerance daigati ni dinaiga gutire corruption daigati riri corruption ira ikuo gutwarwo igoti-ini na makinya maria mabati gukinywo meke atia makinyukio nigetha andu acio meke atia mwerwo makinya marumu maki watho na igetha indo cia muingi cicoke no ni kuri speculation kuri andu mahuragwo na corruption na ringi gutire cira wao no umwe uri watwarwo igoti-ini kana akinyitikana
kana ugitwaro ira handu hana mbeca ici ciheanagwo nĩ Hustler ciumaga ku atibezi ya non Hustler do you know kanitha na milioni 10 angene mahe milioni ndeke gwire ndumwe mundu ni ari kuria rutaga mbeca na mundu ni ari wonjoria wake nwanyita o mundu ni ari kuria athia kagiginyana ni kuri mundu when we talk about hustling ndekana na muigwa kiaria iga ni ndabeti hana ngithondeka biacara no ngikona kugu ni ndi mbeca haha ciumaga no tariri ni njui atangathi nje muno matangathaga na makoro TV ni tawe no ngimarora mikarire ni gwetiganite kanyumba kara hiyo ikaraga tiko acio nyona angene nyona no kugiginyana uguo no kiuria ni atiriri mutawiro omwe na muri hagondo omwe we kuria thia kuonjorithia ni kuo gutumaga wikari ora wikari haya good nikio twathie kanitha-ini twathie kwa thatu tiothaga undu umwe haya kama uga gitare kuma tumaini-ini yake na arauga angikorwo he mundu wahota gutariria uhoro wa Hustler data ukuo niguo ni Mheshimiwa Ikonya ajira ngure hongera ni ndaroi Hustler niki no ri arauga ni watariria wega na ni anyita andu acio ni acio megwitwo Hustler kana agiginyani the best MCA in Kiambu 2022 tokorora na Ikonya ndenda kwa horo akile ndenda kio ndaikeyo tandu ndikirio na giti KMC no ngainia guthie tsaithie tire ndamenya o tora tukuhiriirie ni tuguthie tugicira kana andu akiabu nigetha tu decide njira ni riku na ora tugwitua niguo tugwika aya good jetekeria gakuria ginya stare cia Kiambu gitaukara reci no akuria kaharo maragwa arori atiriri tariu yarutire wira 2018 na ndari ariho pending bills ici ile na president ni augire mbeca iriho enaro kakaiguthiaga atia pending bills kwanja kwi watho wa kuria pending bills in fact watu ikire atiriri ndaka ngure muthu kama berere iria jigo fiyo thaici ni cia contractors marutire mawira aikomba mbeca bengi no ndari ariho haya bengi da to ndera kumenya ni gutengerania nawe na ndakwira mahitia ni maita meri haha na mahitia mabere manene national government ndio igire ne kithana kiuga ati mbeca iria neana gicunje kina ikamba guthi kuri pending bills na wore korwo to gwikika no riu nginya gicunje kiu ndiraneana riu koguo pending bills kuri wona ki koguo thina wa betie roha o hari iguru ajetie roha hau haya morning brother Salmia Muhesh moria twe proud he should keep up yatago Gregory Moshiri niwe ro akugeithia farafara ya githiga guthie kamba ndire yathondekwo marima manene ma woi no turie tuthondekerwo yatago Martin Motito kuma kuria Martin Motito Kemohu niwe ro ari uhoro wa farafara ya kamba githiga ndamiona kone githunguri koguo yo to tukirona na andu githunguri aria megie utongoria kundi ukiaria no mundu rauga Ikonya ni aracira miario ya ukihura mutongoria niki utonekire ugitetera Waititu twambere gutiri ni handu hurite mutongoria na njuge wambere gutiri mundu twendete tandu niwe twi nake mahinde-ini ma gwetu Muhuru Muigai wa Kenyatta na tumuhete gitio kiria kimwagirire na njira nene muno tondu niwe president na kuguo ni twathikagira nginya uria atwira ni tutikona thina nake atol niwe president wa bururi uruku wa bururi uyu na tumuhete gitio kiu horo gi Waititu gutiri mundu toy ati ndamuteteire ili kuguo that is in public domain na ni ndari rugamite bunge ndeiga kuguo riu kiuria kiu ni gicoketie no gicoka njikwira atiriri mundu uria wahikia mamu wanyu niwe mwitaga baba ona njihio ni kahi njikwira ni twagire governor ongi ni Njoro niwe governor wakia Kiambu ucio niwe turuta wira nake nigetha tutigirire ati twahikia maundu maria meki no maria andu a Kiambu neguo good mundu oima kirathi kia 80 nderago primary ringi eragwo athi high school Hustler ni mundu utari kindu agia agapromotwo agatuika gitonga he undu ucio tari aranyita ati mwana ucio iga wa 80 na tigete guthoma kuguo no murutwo ni niguo athie form 1 kuguo ari okay ari murutwo wathie kirathi keji kuguo retwa murutwo rire kate ritina cenjia ona athie university rito murutwo tondu guthoma gutithiraga kwenda guthie kirathi kiu cheje kugiginyana aspect ya kugiginyana mundu agiginyanaga oro muthenya wima kirathi gichi ukagiginyana ugathi hukeji wima gichi ukagiginyana ugathi hukeji kuguo ugiginyani ni gweta hustling good haya turekererie dona atia uria Ikonya gwakwo gwa shed cia Kangoya dam site garage ya rugamire niki Kariuki wa Mwangi
yarugamire no maundu mande akwira mabesha na njuge atiri he contractor ora thondeka farafara ya kuma posta gukira murembo kuo hindi guthie nova ucio no eturenda gutumira savings ya farafara yo ni citurenda guthondeka gutumira handu hau kuigananio wega kuiganania twagerete kuiganania gwitwo mara mwega na guthondeka shade na ni ndamenya acio ni andu haria KK na ni uria twamereire ati nitukumarisetu horo wa ngere cio nituku make sure ni tweka uguo haya good hii ndio kana we no ndungenda gutiga wira mwiroreri Konya no ririra gutera mwiroreri no kumwira atiriri ati rucio ndiri wa gukira umuthi na ithuothe nje nituragerera mundu undu ria ragerera na ndimere ati fata ni kwihoka Ngai na fata ni mundu wothe kuiga mwihoko wake kwi Ngai na mundu wothe wihoka Ngai ndoragira na Kiambu mamenye wira ni tukuruta hau tutigarĩtie mai tutigarĩte tukuruta wira na mundu wothe wagia no ndu akanjira tugatatua toguo horio twari horo wa matawa basa ni tukuheana turaheanire fomu rega tutigire ciana citu ni cia thoma no he kaundu kamwe ngwenda kwaria kama ungithi na ngwenda ukaria ndira ruo ruingi muno na ngwaria horo wa Kiambu tondu mundu aragia kuria kwao ni tuku address maundu maria na ndikwenda kugweta maretwa mandu no ungirora andu aria marehetwo kurugamirira horo wa githomo Kiambu ni andu matari interest ya andu a Kiambu na nikiro na form 1 selection ya Kiambu iria kirwo na njira njuru muno ciana citu iretwo kundu itangihota guthomera nigetha ciana ciene cirehwo gwitu cithomere kuo ndirikanie thirikari undu umwe ruo rwitu ni ithu twacarendire migunda iyo yakitwo Alliance na Mangu ni harambe twekire tugiaka thukuru icio ne wira munene urutetwo nginya institutions sama kanitha gutigira thukuru icio ni cia rugama na koguo hingura KCSE yoka uigua ati ni kwagwetwo top student waigua ritwa riria riagwetwo ukaigua ni mundu umete kundu huja guthomera kuna national school diraraga ni agu ni guthomithia mundu wothe no riri andu akou ni ba benefit na tutiroria favor mwana ule ukinyetie max cireta no kuwe ni matuhe na ari kirathi kimwe tondu thukuru ro ni itu ona bweji ugo kungihia andu ara majuka na ndo ni ithue timundo imedagi siaya okeke atia okena ndo kugo horo form 1 selection we thukuru ijira tu county schools yagiro gweta ciana cia county wakora itete ciana cia county je ta Nairobi Kariobangi na ki wira ciana ta thukuru yare andu banana ciana cia banana itirona mwacho wa guthomera ku ni ndi na mwana ura thomaga thukuru imwe ya muije Kiambu urai na max magana matatu ma 96 etetwo dia 396 ciana iria ciretwo mathukuru kiria form 1 selection direko wega na ni tuyo horo ndungicoketa gwikwo na gwentra discovery ni tuku toindekana guo vio ati gwakinya hingo ya ku register ciana kigerio maroka maka register ciana cia kundu kungi basi register Kiambu examination center nigetha moheme kire kigerio Kiambu nigetha gutuike ati ni ya Kiambu ni metwo ku no metiru kundu kungi horo wa mathukuru ni ororwo na tutigwetekera ringi ciana citu cigetagwo kundu atangihota gutwarwo kundu gutari facilities na ki na thuite ati tukorwo twakire thukuru tukiheana migunda tukioha muthiori tuthomithie ciana cia kundu kungi ni tuheo national schools icio ni tuheo kirathi na gite ciana citu iria cikinyetie max iria ifati gukoro ikinyetio ku thank you muno Ikonya kinya horo cio hau ndiwaga no hiukirwo kinya horo cio hau Ikonya reke ndeto tumekinya hau tumana Anthony Ikonya MCA wa kuria Kiambu Township njoroko agithiji akora kiaria uhoro wigie kurumbuia andu aria mena mawathe ona utongoria no kuingira ho ona oteti tutinge waga tondu mena mundu etagwo John Bogwa Honest wa kuma kuria Bat na Ikuru uyu wa guthaga uria kwagiriire ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguko uria gucokia kahutiro